Aikari a gĩcagi gĩa Gĩcuthi kĩrĩa kĩrĩ wadi-inĩ ya Umande kaunti-inĩ ya Laikipia nĩmatetetie atongoria kuma gĩcigo kĩu nĩ ũndũ wa kwaga kũmathondekera barabara iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩu iria rĩu itangĩgereka kumana na gũthũkanga makĩria kũrĩa gũcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura bũrũri-inĩ. Tunaomba hizi barabara zitengenezwe kwa sababu tuko na shida sana. Hizi barabara si eti hazijulikani, ni kilomita 12 peke yake kutoka kwa ofisi ya gavana. Na ni makosa sana kwa sababu ukipita hapa uende mbali utakuta barabara zimetengenezwa. Aikari acio no makaĩte kumana na gũthũkanga gwa barabara icio kũrĩa maugĩte nĩ gũcũngĩrĩirie maũndũ maingĩ ma bata gũtabanio na gũcaya kũingĩ, makĩheana mũhiano wa mathiko marĩa andũ maumanire na gũkua ithandũkũ kwa makĩria ma kilomita 2 nginyagia kũrĩa mathiko mau matabanagĩrio, kuona barabara iria irĩ kuo nĩ barabara itangĩgereka nĩ ngari. Ndĩna ruo nĩ tondũ wa ũrĩa gũkũ kũhana rĩ, ona we ũkĩonaga rĩ, mwĩrĩ twakua na ng'ong'o. Mũrĩmo ũrĩa niĩ mũthuri wakwa akuirwo kĩndayaya, akuirwo kĩndayaya nĩ ũndũ wa mbura o ta ĩno, o ta ĩno. Namba 2, gacũcũ gakwa ndĩrakahoire njĩra ĩtangĩhoeka, gacũcũ gakwa na matinatigana na mwana ũyũ wakwa rĩu, nake akuo kĩndayaya. Mũgwerũ ndagũthuraga ũnjĩkĩre atĩa, ndagũthuraga ũnjĩkĩre atĩa mũthuri ũyũ, ndagũthuraga ũndeithie, ũndeithie ta rũrĩrĩria maithori makwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana ciakwa ngĩkorwo ngũcoka gũcikuaga ũũ rĩ, na wĩ wĩra-inĩ na nĩ niĩ ngwandĩkĩte rĩ, ũreka atĩa, ũreka atĩa baba, ũreka atĩa? Ihinda-inĩ o rĩu aikari acio nĩ maugĩte atĩ nĩ kwarĩ na ũiguithanio wao na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Daniel Mũgwerũ wa gũthamia endia othe marĩ mĩkĩra-inĩ ya bara na gwakithia barabara icio hatarĩ ihĩnga o ciothe, ũndũ ũrĩa matahũranire naguo ona gũtuĩka bara itirĩ ciathondekwo. Zangu ni kwamba hii barabara zetu katika hii Githushi zimeharibika sana, na kama mkaaji wa Githushi mimi mwenyewe naaibika, na kwamba kura zangu napeana na baada ya miaka 5 naangalia ile kazi nimefanyiwa nakuta hakuna. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Maina.